Barabara-inĩ nene ya kuma Thagana gũthiĩ Nyeri mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ, mĩhang'o ya ũkui ndĩngĩthire na mbere thutha wa arĩmi a Thothaitĩ ya Kĩbĩrĩgwĩ gũitĩka barabara-inĩ magĩũkĩra ũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa arĩmi aya gweterera ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna marekererio cia kahũa marĩ na mwĩhoko wa marĩhi mega, ĩndĩ kĩrĩa mamũkĩrĩte kĩerekeirie marakara mao barabara-inĩ ĩno kũrĩa mamundirie mwaki na kũgiria ngari ciothe kũhĩtũka. Twĩna gathĩna kidogo ka mũndũ gwĩtwo Sam. kahũa gaitũ rĩ nĩ karathi kaũndũ taramenya. Kũringana na arĩmi aya, ũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ ĩno nĩguo ũcũngĩrĩirie marĩhi moru magĩkũa kĩgĩna kĩa arĩmi nĩ kiungumĩtio. Tũrenda tũmũkĩrĩrie hau, wĩra wake nĩ kũgũra mĩgũnda, kũgũra marori na gũkomaga na gũtina gĩciarithia kamene. Tũrenda tũmũrute hau. Sam must go. Arĩmi aya maugĩte mwaka mũhĩtũku marĩhirwo ciringi 119 o harĩ kiro ya kahũa, no rĩu mahetwo ciringi 73 harĩ kiro ya kahũa. Na tũtirĩ akenu ta arĩmi nĩ tondũ ũguo tiguo tũrerĩgĩrĩire, na kahũa gaitũ tũkoretwo tũgĩthondeka na tũkerwo twethe ngirĩndi na tũkoretwo tũgĩetha ngirĩndi, na rĩu last minute tũrarutĩirwo mbeca icio. Arĩmi aya maugĩte kĩrĩa maihũrĩtie bengi-inĩ nĩ ngombo, rĩu makĩaga mwĩhoko na kahũa kao, kuona ona merutanĩria mĩgũnda-inĩ gũtirĩ mbeca marona, ĩndĩ irathiĩ o kũguna andũ matoĩ thĩna ũrĩa mũrĩmi akoretwo akĩgerera. Kwĩna andũ makobete nginya mbeca bengi, mena mathĩna maingĩ mũno. Rĩu rĩ tũrakĩruta wĩra ũrĩkũ na tikaba tũcokie hingo ya Uhuru gũtarĩ na mabroka macio ma wana, Na mũtongoria tũigĩte ndaratwĩciria nĩ mbroka kahũa mũnene mũno atũrehagĩra makoro ngũgũ-inĩ, na nĩkĩo nginya kahũa ka ngũgũ-inĩ kagire quality gatiragũrwo. Maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ kũhoreria arĩmi aya arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya, makiuga no nginya ũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ ĩno wĩyeherie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbĩrĩgwĩ Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.